anachukua pale Kayole. Mbĩtĩka ici cia MCA wa wodi ya Lakeview mwena ũyũ wa Naivasha iratũma athaki a timu inyanya magomane kĩharo-inĩ gĩa kĩhoto. Thutha wa ngucanio ici inya, timu cia Superstars ya Kayole, timu ya Pipeline ya Kĩhoto, timu ya Kĩhoto Youth na timu ya Naivasha United nĩcio ciregateire tigiti wa kũingĩra ikinya-inĩ rĩa semi-finals. Timu ya Kayole Superstars igateire tigiti wa semi-finals thutha wa kũbunga timu ya Kĩhoto Galaxy na bao 1-0. Timu ya Pipeline ya Kĩhoto yandĩkithĩtie ũhotani ta ũcio ĩgĩthaka na timu ya Golfers, nayo timu ya Kĩhoto Youth ĩkĩrũnda timu ya Kayole Warriors na bao 2-0. Gũkũ timu ya Naivasha United ĩgĩikia timu ya All Stars ya Mai Mahiũ nja na bao 1-0. Kũringana na MCA wa Lakeview Karanja Mbũrũ, mbĩtĩka ici irahũthĩka gũkũria iheo cia andũ ethĩ a matũra macio. The importance ya muthako ũyũ nĩ kũrehe andũ hamwe na ku make sure kwĩna cohesion na ku make sure anake aitũ nĩtũramarĩria nĩguo matikaingĩre maũndũ-inĩ marĩa matagĩrĩire. Rĩrĩ nĩ ikereka rĩa kana kuma mbĩtĩka ici cirugũrio mwena ũyũ. Mbĩtĩka ici iraingĩra ikinya-inĩ rĩa finals mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ, kũrĩa njorua yacio ĩkainũkia kĩmanjĩka kĩa mũigana wa ciringi 20,000. Tũgũtrain very hard na tũgũcenjia nginya mathaa ma gwĩka zoezi nĩgetha tũkorwo twĩcua atĩ twakinya final nĩ tũkoya. Na nĩ koretwo ĩgĩteithia imwana mũno gũciga hamwe, cigathondeka angĩ magathondeka timu na magatiga kuma maũndũ moru ma ũrebi-inĩ makauma kũu. Handũ-inĩ ha Inooro TV iharo-inĩ kuma Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Festus Lango.